watho wanarugamia maundu maingi muno watho wanatuma maundu maingi muno makorwo magikika ni Njuguna wa Ng'ang'a ukigwa ngiario ugo ni kuga ati ndera tuko tukigira thini wa ikereka ria kumenya watho. Mwirori ikorokana oriri aria kumenya watho thini wa ndereti ya Ng'undu na ikoro tugathie na mbere gukinyitanira tukikorwo tukiuhiga thini maundu megie watho oringi ndina wakina no nyende ukorwo ukigeithia mwirori wa Kameme TV umuthi tukenda kwaria horo igie watho hutagia ngoro cingi watho na kurora watho makana maundu maria ko makira mata utonga wa eri mahikanitie geithia mwirori wa Kameme. Thank you muno. Mwirori wa Kameme TV maritwo ni Njoroge Mwaura no turathie na mbere ngiruta wira ta wakiri na nirakena muno na ihinda riri na umuthi ni tukota kwaria maingi muno maundu maido na iria ikoragwo kihiko-ini. Thank you muno. Wakiri ndera twanjie kumenya indo ni ciao thiini wa kihiko kuringana na uria ciukite. Indo andu ni marigagwo muno makienda kumenya ni ciao kuringana na watho uria wiho ugi wa maundu ma kihiko-ini na kiria giukite kihiko-ini. Wa mbere ndenda kuga ni ati nuonaga andu ni mageragia gutwiria na kwenda kumenya watho hasa ukiugaga atia ni undu wa indo iria cigiukite kihiko-ini. He watho witagwo Matrimonial Property Act na Matrimonial Property Act ni watho uria waragiria maundu ma indo iria iguritwo kana ciananeanwo kana cianoneka cire kihiko-ini na ona andu matahikanitie no ukore ria mundu ari mwanake he kiria ari nakio aikone ta mwiritu he kiria onake ari nakio either ni agurite kana akaneo ta gift kana agakoro na njiregi ena kindu kiu kiria netwo na agoka nakio kihiko-ini. Watho uyu uria wahitukirio ugaga kindu kiria giothe kianagurwo kana kureano kana kuoneka kihiko-ini nikio kia andu aya eri. Koguo ona kindu kigiko kiandikitwo ritwa ria mundu umwe ta muthuri tikuga ati kindu kiu ni giake aca ni kuga ati muthuri tu aranyitira tondu we niwe kiongo na ngingo ni mutumia no kuga tu no kunyitira aranyitira no kindu giki ni kiao marieri. Andu ningi ni menda kumenya aikoni ndi ta mutumia ndi mwiritu na ndokio kihiko-ini giki gitwika mutumia na he kiria ndokite nakio. Ungirora watho uyu nuonaga ati ugaga mundu e mwiritu na nioka ni atwika mutumia na he kiria oka nakio kindu kiu ti kia kihiko-ini ta Matrimonial Property kindu kiu gikoragwo gikia mutumia ucio ni giake we kibinafsi hiana uguo nake mundurume uyu wokire riu ni agika ni akihikania na ni agitwika muthuri na he kiria onete mbere kiria oka nakio na kiria agura kana agia kihiko-ini kindu kiu gikoragwo kiri giake na mutumia. Koguo uguo niguo riu watho ukiugaga uhoro wa kindu ni kiao uguo niguo riu mundu ahota guki understand ati kindu kihiko-ini ni kia mutumia kandi kia muthuri kandi kia eri athuri rogo ndukihinyirio muno no itae ndirathi na mwena ucio ni ndagurire mugunda ndi thini wa kihiko giki kuringana na uria wanjira ici ni citu hena kamugunda ke handu mutumia wako ti mwandike wira ha ni ho athiaga karima mbeca iria auta haria ciana cikaria ndaikara uguo ndi ta muthuri ndenda kwendia mugunda uria njagio ni gwika ati riu mbere watho uyu wa Matrimonial Property Act utahitukitio wa maundu ma indo iria cie kihiko-ini wakoraga icon wagurite kindu na riu ta kiu ni kirari mone mutumia na ni urenda kwendia tondu ni kiari na maritwa maku kindu kiu ni kiari giaku no riu ni undu wa watho uyu mweru reke diga kiuge ni mweru muno tondu ni ugikarite rutira na miaka 6 riu watho uyu riu ugaga kindu kiu uneko kina ritwa mugunda ucio tondu wina ritwa riaku wita Njuguna ni urathoma ritwa riaku ni ugukora ati we urahold tu ota trustee ona mutumia waku ena interest yayo ni undu wa
uria wa muhikirie koguo ni kianyu muri eri koguo ndungihota kwendia kindu kiu mutumia waku ataneanite authority kana permission utaramakania ni ritwa ria uri haria utaramakania ni ritwa ria uri haria wakiri ndithomeire wakiri muno no ndirakenda kuria kihiko kiha tondu arume uyu ni ugwati twenda kurira kihiko kiri okuo tondu riu we andu ere makinyithanio ni magituika kindu kimwe muthuri na mutumia kihiko kiri okuo no riu haria ukoraga ni atiriri indo ici ni watho urageria ku protect kana kumenyerera ati indo itirathie ikiendagio kana kwanangwo ni mundu tondu una mundu uyu ungi ta mutumia onake ena interest ya kindu kiu koguo watho ni ukite na njira njega ya kugeria tu ku protect unaiko kindu giki ni giaku na ni urenda kwendia umenye hari ona stakeholder mutumia uyu nake ena interest hari kindu kiu mutumia wakiri ni wega muno o mutumia gutire wabici ndi ndamutwara gutire kanitha ndi ndamutwara gutire karatathi twikiranire thaini kana ati ni ngirimiti ya kihiko giki ndathire kwao ngitwara mburi kana ngihurira aciari ngituma mama witu kwao nginukiria mundu tukiuga ni twahikania thini wa igoti kiu ni kihiko gya kugitira mugunda uria kiu ni kihiko tondu watho kihiko to mundu gutwara ucio ungi kanitha-ini kihiko ni gikagwo na njira nyingi kwi aria mahikithanagia kanitha-ini na kiu no kihiko kwi aria mahikithanagia magathie kwa wabici ya thirikari ya kuria gwitagwo Attorney General ona kio no kihiko kwi aria onao mahikithanagia aiko as long as no mahikithanio ni marwa ma thirikari na niwetikirio na ni wasainirwo ni registrar kiu no kihiko na mwisho kwikiria riu gia customary kira riu twitaga customary teo waiga onakio nikio ikaine watho-ini haria mundu athiaga na ukaracia aikono atwara mburi kiu no kihiko tondu hena aira koguo kihiko to karatathi karia andu maneagwo ona aira aria monete ati ni kwarihirwo mburi ona kiu no kihiko koguo ona mundu ucio ena certificate kana ndari onake no protected nie njuguna ngaga ni ndahikanirie ngathie ngaka ngoroba yakwa nene nigetha ngorwo ngikomborithania ni undu wa hoti wa Ngai ngamia kana mbeca ciakwa ti kuga mutumia ndari mbeca no tiga kumuona ku agithiruruka akirora uria wira urarutwo guti ciringi yake iria ingira thiini wa mwaka uyu ni hakinya handu maundu ni matharukana kihiko ni kienda gukumomoka ino tugwika atia nayo wa mbere Ngai ni akurathimire na nyumba iyo na kindu kiu we kihiko-ini kiu na hingo iyo ithe gutiari ta mutumia ucio na no mutumia waku koguo riu maundu ni moka ni magaruka na ni tumenyaga maundu ni magaruka ni undu wa maundu maingi muno andu makaremwo ni kumiriria na igatuma andu riu magitigane no mwoka riu gutuika ati ni muratigana ni undu wa property iria turore na njira iria ndenda kumutithia wa watho ugaga atia we utanjuguna niwe wandikitwo taito-ini ya maundu ma mugunda ucio koguo uramenyekana ati nyumba iyo na aria othe me hau nyumba iyo ni yaku no mutumia waku ena interest ni undu wa gukorwo ahikite kana muhikitie mugiuka gutigana watho ugaga atiriri no nginya mutumia onanie ati onake ni aneanire kana ni a contributire kindu hari mugunda ucio na hari waki wa nyumba iyo na ino yonekaga na njira iriku itagwo financial contribution na njira ya mbeca no nginya wonanie na njira ya mbeca ti ati uhoro wa kumurugira kana ati kuhura nguo bathi kana ati kumumenyera ona eko ni ukimuthambagia kana uria ugikaga aca no nginya wonanie na njira ya mbeca no wagurire thimiti no wagurire mbao no wagurire cuma no warihire aruti a wira aria mari kuu aiko ndu ina rithiti kana kindu gia kuonania umenye riu hau ndukionanitie financial contribution aiko he mbeca watumire muthuri ona mbeca icio na M-Pesa ona mbeca icio umenye no ciuria atiriri
toko ciarĩ cia kũrĩha kĩama kũndũ kũngĩ kana agĩthiĩ agĩke ũndũ nĩ kaũndũ kana nĩ kũmũtũma no kũmũtũma wamũtũmaga koguo no nginya wonanie direct financial contribution na no ũronete hararĩ na cira wa bida na kĩ ũrarĩ igoti-inĩ makĩbinga ũhoro ũcio tondũ no ũkore atĩrĩrĩ contribution tene nĩ yaroragwo na njĩra igĩrĩ no ũkorwo wĩ mũtumia ndũraruta wĩra nĩ ũrugagĩra mũthuri ũyũ na ciana na ũkamenya na ũkarora maũndũ mau mothe koguo nĩ wega mũno mũndũ amenyage atĩ ti ũhoro ũcio ũkarorwo nĩ igoti nĩ ũhoro wa mbeca. Wakiri na njĩra ya kũrĩkĩrĩria ndirenda ona ũkorwo ũkĩongerera ũndũ ũngĩ ndĩrenda ũkorwo ũgĩtĩtĩithia kũrĩ andũ aya a mũingĩ witũ atĩ nĩ mbeca baribari. Nĩ mbeca baribari koguo icio tu nocio ũngĩaga kuonania ndũngĩhota gũgĩclaim kuga atĩ interest yaku tondũ ũguo nĩguo gũtuĩtwo nĩ igoti-inĩ. Mwĩrori kĩrĩa twagĩrĩire kuga nĩ atĩ ici ti kuonania ndũmĩrĩri cia mbeca kana o njĩra ĩngĩ ũngĩkorwo ũtũmĩte mbeca aca nĩ rithiti cia kuonania nĩ wagũrire thimiti kana ihiga ingĩrĩ mũtumia ingĩrĩ gũteng'era ngainũkia rori cigana ũna nĩgetha mũthuri akĩmenye hau nĩ twarĩkia ũhoro ũcio. Ndereti no ya ng'undu na ikaro mũciĩ wa Kameme TV tũkĩrora marĩa twĩkaga na moko maitũ kũgemia mĩciĩ itũ. Mwĩrori nĩ njĩti icio gwaku mũciĩ yathira nĩguo ũteaga kotoni karĩa gatigaraga ndũgacoke gũte tondũ no ũkahũthĩra kũgemia harĩa ũrutagĩra wĩra ona kana nyũmba gwaku. Ũmũthĩ tũkũmenya ũrĩa tũngĩthondeka magemio ma gũcuria nyũmba-inĩ yaku kũhũthĩra indo iria wonaga ta itarĩ bata. Ũrabatara kotoni, glue, magathĩ, uthi wa marangi maingĩ, beads na uthi wa rangi ũmwe na rangi o wothe wa kũhaka. Oya kotoni yaku ũmĩkũnje gĩthiũrũrĩ ũcoke ũhake rangi waku na weterere ũme. Oya uthi wa marangi maingĩ ũwohe hau igũrũ ũcoke woe magathĩ maku ũrenge uthi ũyũ nginya kĩndũ sentimita 10. Uthi wa rangi ũmwe na ũrenge kũringana na ũraihu ũrĩa ũrenda magemio maku maigane. Oya bead yaku na wĩigĩre thĩinĩ wa uthi wa rangi ũmwe na wohe nĩguo kũgirĩrĩria bead ĩno kuma. Ohania uthi ũyũ ũrĩa tũgũthondekete hau gabere. Oya glue yaku wake kotoni-inĩ na ũnyitithie magemio maku ma uthi. Cokera mũtaratara ũyũ ũkĩhũthĩra mauthi ma marangi ngũrani ngũrani ona kana rangi wa kũhaka ngũrani. Rĩu no ũcure magemio maku harĩa ũrutagĩra wĩra kana o handũ hangĩ harĩa habatarainie. Kuma harĩ kwendia nyũmba nginyagia gũcemania na andũ ahũrani thĩinĩ wa maũndũ megiĩ mĩgũnda o hamwe na ũikaro witũ na nĩcio tukiuga nĩ ng'ũndũ na ũikaro o hamwe na gũkĩmenya watho macio mothe ngakorwo ngĩkũnja kana rũgendo rwa ng'ũndũ na ikorwo ngenda ũtiriha mũthenya wa ũmũthĩ gũcokerwo mũthenya wa rũciũ na ningĩ kiumia gĩũkĩte mathaa o ta maya thĩinĩ wa mĩtambo o ta ĩno na nĩ Njũgũna wa Ng'aa tũkorwo tũgĩcemania nginyagia hĩndĩ ĩyo reke tũkorwo tũkĩaranĩria thĩinĩ wa Njũgũna wa Ng'aa Facebook na Twitter ona kana Kameme TV Kenya miena iyo iri. Thayo, Ngai njega.